Ngari ĩno nĩ ĩmwe ya marĩa mathundũrĩtwo gũkũ nĩ mwarimũ na mũrutwo magĩtarĩria ũrĩa ĩrutaga wĩra na bata wayo. Na ngari ya solar driven, no nĩ solar driven smart car. Koguo solar part ya solar tukuga atĩ no solar iki turatũmĩra energy ĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, tũgatap tũgastore betiri-inĩ, tũgatũmĩra mwaki ũcio gũpropel ngari. No ngari yo bado no chargeable, koguo kũngĩkorwo gũtarĩ na enough solar no ũinũke mũciĩ ũmĩplug o ta ũrĩa ũplagaga thimũ. Na also ngari yo nĩ self charging, ĩna alternator ta ngari ĩno ĩngĩ ya kawaida nĩ self charging. Koguo gũkorwo gũtirĩ na enough solar na gũkorwo gũtirĩ thitima mũciĩ, ngari yo yenyewe nĩ ĩrecharge rĩrĩa ĩrathiĩ. So arabu mwena wa smartness nĩ rĩrĩa ngari ĩrĩa ĩra move ĩngĩ-detect kĩhĩngĩco o gĩothe mbere, ĩgĩslowaga down iki. Tuge ndereba angĩkorwo absent minded. Smart car nĩ ngari tũratanya kũ-reduce accident barabara-inĩ citũ, tũgacoka tũgatanya atĩ ngari citũ itirĩhũthagĩra maguta. Ultrasonic sensor, ĩyo sensor nĩyo tũrahũthĩra harĩ kũ-detect any obstacle ĩrĩa ĩ mbere yaku. Ona angĩkorwo nĩ kĩhĩngĩca o gĩothe kĩ mbere yaku, ĩyo sensor nĩ ĩrahota kũ-detect na nĩ ĩrahota kũrĩra, ĩgarĩra ĩgatũma buzzer kũrĩ driver, nake driver agakinya breki. In the moment that sensor ĩno yatũma message, everything slows down. No to ngari ĩno kwĩna maũndũ mangĩ nginya makoniĩ nguo ta nyũngũ ĩno ĩtumĩtwo kũhũthĩka ta gĩtĩ. Still ĩna ka insulating material ĩrĩa tũrekĩra hau thĩinĩ wa bag ĩyo ĩgakũhotithia kũiga irio cirĩ na warmth, tondũ kĩrĩ na insulating material all around that material ĩrĩa ĩrekĩrwo thĩinĩ, na no ĩcoke ĩteithie kũ-ripen matunda nĩ ũndũ wa the warmthness ĩrĩa ĩkũ-retainwo kũu thĩinĩ. Arabu still nĩ collapsible, yani bag ĩyo no tũmĩkũnje no ũhote gũthiĩ nayo kũrĩa guothe ũrathiĩ. Wathiĩ ta visiting, ũkore rĩngĩ ndũrĩ na itĩ kana picnics, still no ũmĩhũthĩre for that purpose. Atongoria a cukuru maugĩte marenda arutwo magĩe na mĩeke ya kũgacĩria mĩtũrĩre yao na kuonania bata wa gĩthomo kĩao. Nĩgetha tũgĩe na njĩra ya gũturanĩra meciria, tukĩrora ũrĩa tũngĩhota kũhĩta mathĩna marĩa makomeire andũ thĩinĩ wa thĩ ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩgetha tũgĩe na ũndũ wa gwĩkũria. Ciana ici citũ cingĩhota kũrorwo wega nĩ kũgĩa na ũndũ wa gwĩciria mũno makĩria na gũthundũra maũndũ mangĩ mangĩteithia bũrũri. Kuonania ũrĩa tũngĩhota kuoya riũa tũrĩtue mwaki na tũhũthĩre. Kwĩna maũndũ ma gũthĩa mbembe igatuĩka mũtu wa kũrĩo nĩ ng'ombe kana ngũkũ na maũndũ macio. Na nĩ kũrĩ maũndũ ma kũhanda, twĩna multipurpose seed planter, na twĩna mwena wa thitima nĩ tũrĩ na andũ a gũthondeka mwaki ũgatuĩka automated. Muoroto wa arutwo aya magĩthondeka ngari teno na indo ici ingĩ nĩ gũkorwo makĩethera wĩra, no oho makorwo makĩgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoragwo matũũra-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, thukuru-inĩ wa Nyeri National Polytechnic, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene.